kameme kayukamo igi tugethathaura magatheti. Omothe ni muthenya wa mwambiririo kana Jumatatu tariki 8 mweri wa gatandatu mwaka wa 2026 turi na gatheti ithatu. Gatheti ni ya The Standard, gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya PD. Na gatheti ya Standard na gatheti ya The Daily Nation hena ngana tuko tugethoma ihana ine thiini wa gatheti ici ciere koguo tugucimurika wega ci hamwe. Gatheti ya Standard kiongo kinene yandikite na githongo ikandikana ndemwa nene without a trace iramurika horo igie ngano cia a Kenya aria manakorwo makiura na njira ya kiriga aigio gugituika negwe kwagirwo makorwo makinyitwo migwate na thucio maikora makionagwo ni maofitha a ugitiri a honge cia borithi thiini wa bururi witu wa Kenya. Kwina family nyingi muno itoire ciena maithori magatura mena guoya o muthenya magatura mwena mwihoko maroraga ona thome ati endwa ao ni makorirwo ale makorirwo makinyitwo ni makauma na thome moke na magicoke o ginya kuria micii no etwika ati aige a family ici ikoretwo ciena maithori amwe manakorwo magithii ginya magoti-ini agimana korwo makiura ginya makiria ma miaka 10 no matire mamenya kuria mathire ona gutire mundu ona uriku koragwo ina ndeto egie endwa ao aria makorirwo makiura matuko mathiangite. Umwe wa andu aya manakorwo makiura kana makoretwo morite makiria ma miaka 5 ni umwitagwo Mwenda Mbijiwe uria orire kuri tariki 12 mweri wa June mwaka wa 2021 ni miaka 5 mihituku na family yake kwa nyina uria ni mutumia mukuru wina miaka ithiangite. Uyu ni mutumia ukoretwo agithii thiini wa magoti atengeranagia na cira kuri igoti-ini akienda nari mwana wao akorwo akirutwo kuria athire tondu maugaga ati mwana wao ni kunyitirwo anyitirwo ni honge cia ugitiri na hii ni mekuagira ati no kone kuragwo oragirwo tondu miaka 5 matire mamenya kuria athire matire mamenya mwana wao kuria akoragwo. Kwina angi mandikitwo thiini wa gatheti ya The Standard karatathi ga kabere na bica ikahoro kana bica ciao ikahoro bica nene muno manakorwo makiura. Umwe wao ni mwandiki wa mohoro wetagwo Bokongo Bosire uyu nake orire kuri mweri-ini wa kenda mwaka wa 2013 gutire mundu ona uriku oi kuria mundu gwetwo Bosire akorirwo akiurira kana kuria atwarirwo. Hena muhori wa biashara wetagwo Dafton Mwitiki nake orire miaka 6 mihituku orire kuri mwaka wa 2020 nake ndoikaine kuria athire ginya muthenya wa umuthi family ya mundu gwetwo Bosire onayo itoire na maithori yuragia mwana wao ri athire ku mundu gwetwo Mwitiki Dafton ucio ndakonda kwira orire kuri mwaka wa 2020 ucio onake family yao ikoragwo kana family yake itoire ina maithori. He muhuri wa biashara ungi wetagwo Regina Wamoyo nake orire kuri tariki 30 mweri wa kana mwaka uyu turi uyu nake mundu gwetwo Regina Wamoyo ndamenyekete wega kuria ari uthuthuria no uragikwo na family ya mundu gwetwo Regina Wamoyo nayo no iramwetha ginya muthenya wa umuthi ndiwe kuria mwendwa wao athire. Hena ake onge makorirwo akiurira kuria bururi-ini wa USA mwaka-ini wa 2022 kuria bururi-ini wa America. Irene Agakwa uyu nake onake ndoikaine kuria athire ndari amenyekane ya mamunyitire kuria mamutwarire ndari amenyekana tuine ari mwe ginya muthenya wa umuthi family yake onayo iri ona maithori. Aya ndakuhutaria no amwe tu gatagate kama 10 ma a Kenya aigi muno aria makorirwo makiura makinyitwo migwate ginya muthenya wa umuthi family cio ituire ciana maithori makirerera ciana ciao o muthenya mena ciuria nyingi muno itare na anja na iciuri irakorwo ikionania ati kwina utingia thiini wa honge citu cia uthuthuria ondo mwena honge cia ugitiri na wetweka ati kwina andu thiini wa iturwa cia utongoria kana mena mahinya thiini wa bururi wa Kenya aria mahuthagira honge cia ugitiri kweheria andu aria marakorwo makiona ati matiraiguana nao makorwo mena kaondo na mundu makorwo makihuthira honge cia ugitiri kweheria mundu tocio ugu ni kuragitweka ati maundu makihanikaga family gatigwo ciana maithori itoe kuria family cio kana andu ao mathire moragia kana mwana one agacoka. Iyo ni gatheti ya The Standard karatathi ka mbere. Gatheti ya The Daily Nation karatathi ka mbere ni andikite rogano rwegie migomo ondo na uthukangia wa indo ari hamwe na gucinwo gwa thukuru na mane maundu monekete thiini wa thukuru citu muno cia secondary school cia gukomoka na boarding kahiri-ini ga ciumia 3 hituku na uhoro uyu ni ukoretwo gikinyira nginya haria rugongo utongoria wa bururi na rwetwika ati muthenya wa umuthi kwina macemanio munene muno bangitwo wa kamiti ya kibururi ya ugitiri muthenya wa umuthi kahiri-ini ga ciumia 3 nakonda kuhutirira kwira ati ni ukoretwo kwina maundu maingi muno thiini wa thukuru citu muno cia secondary school cia gukomwo uhoro wigie migomo ni ukuririkana kuri mwena wa Gilgil thiku cigana na hituku kuri mwena wa
Watumishi Girls ni gwakorirwo gĩakio mwaki kana gwĩkwagĩrwo arutwo nĩmakirie mwaki arutwo meho kenda marĩ nginya muthenya wa ũmũthĩ marĩ othe mahingĩrĩtwo nĩ borithi nĩgetha ũthuthuria ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere magĩakia mwaki ũrĩa wacũngĩrĩirie kũragwo kana gũkua gwa ciana ingĩ 16 arutwo 16 magĩkua kiumia kĩhĩtũku na gwĩtuĩka atĩ rĩu maũndũ maya marakĩhanĩka marĩa matũmĩte nginya makũmi ma mathukuru ũkorwo makĩhingwo nĩ ũhoro ũtũmĩte nginya ũtongoria harĩa rũgongo wa bũrũri wa Kenya ũkorwo ũbangĩte mũcemanio mũnene gwĩtuĩka atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũndũ wa kĩbũrũri ũgũbatara ũkorwo ũgĩthuthurio na ũkorwo kĩrorwo wega mũthenya wa ũmũthĩ. Na mĩgomo ĩno cũngĩrĩirie kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo National Security Advisory Committee ĩkorwo ĩgĩcemania. Ĩno nĩ kamĩtĩ ĩkorwo ĩkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na ĩno noyo kamĩtĩ ĩrĩa ĩcokaga ningĩ ĩgathiĩ gũtara kanjo ĩrĩa ĩkoragwo harĩa rũgongo biũ ĩrĩa ĩtagwo National Security Council NSC, na ĩno ĩtongoragio nĩ mũtongoria wa bũrũri. Ĩno ĩkoragwo ĩikarĩirwo kana ĩkoragwo ĩna andũ matiganĩte arĩa mũtongoria wa bũrũri hamwe na mũtongoria wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ ĩtagwo Head of Public Service. Ũyũ nĩ ũkoragwo arĩ chairman thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ, o ũndũ ũmwe na cabinet secretary wa ũgitĩri, mũtongoria wa jeshi nĩwe Chief of Kenya Defence Forces, Director General wa National Intelligence Service nĩ mũtongoria wa ũgacĩro, o ũndũ ũmwe na Attorney General ũyũ nĩ mũtari wa thirikari maũndũ megiĩ kĩwatho, o ũndũ ũmwe nĩ mũtari wa maũndũ megiĩ ũgitĩri wa kĩbũrũri National Security Advisor. Aya makorwo magĩikara thĩ kana makorwo mathondekete kanjo ĩno ya ũgitĩri ĩtagwo National Security Council. Ĩno ĩkoragwo ĩgĩtarwo nĩ acio maraikara thĩ mũthenya wa ũmũthĩ metagwo National Security Advisory Committee kana NSAC, arĩa maraikara thĩ mũthenya wa ũmũthĩ mathuthurie mone nĩ atĩa gũgũthiĩ na kũragĩtuĩka atĩ harĩ maũndũ marakorwo makĩarĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ na hamwe na maingĩ makorwo makĩarĩrĩrio nĩ kana hihi he bata wa thukuru ikorwo ikĩhingwo gatene kana ciana ikorwo igĩtũmwo mũciĩ o gatene makorwo makĩheo midterm ya gatene. No midterm ĩbangĩtwo nĩ rũhonge rwa gĩthomo ĩgakorwo ĩgatagatĩ ga tarĩki 24 mweri wa June nĩ mweri ũyũ tũrĩ o nginya tarĩki 28 mweri ũyũ tũrĩ. No hihi mũcemanio ũcio watakorwo ũkĩona arĩ wega arutwo makorwo makĩinũka mathiĩ midterm ya gatene mũthenya wa hihi ta kuma rũciũ ũguo nĩ tũgweterera na tũkũigua. Ngathĩti ya PD karatathi ka mbere ihorete mbica na ikandĩka marĩtwa ma magavana kũratuĩka atĩ nĩ magavana aingĩ mũno na aingĩ a aya kana aya othe nĩ arĩa maratungata itĩna rĩao rĩa mbere tamu yao ya mbere thĩinĩ wa wathani kana thĩinĩ wa ũtongoria wa counties. Kũratuĩka atĩ me handũ haceke manyitirire mara na ngundi tondũ matiramenya kana magacoka mena maũndũ mareka maingĩ mũno makũgeria kũiguithia a Kenya makamahe itĩna rĩngĩ wona twakinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Arĩa mahũrĩtwo mbica thĩinĩ wa ngathĩti ĩno nĩ hamwe na Johnson Sakaja wa gũkũ Nairobi, Susan Kĩhĩka wa Naikuru, Kimani wa Matangi wa Kiambu, Sisi Barire wa Embu, George Natembeya wa kũrĩa mwena wa Trans Nzoia, Ndrona Nasir wa kũrĩa mwena wa Mombasa, Gladys Wanga wa kũrĩa Homa Bay, uyu na Kene Simba Arati wa kũrĩa mwena wa Kisii na Isaac Mutuma wa kũrĩa mwena wa Meru County. Kũratuĩka atĩ magovernors aya a rita rĩa mbere kũratuĩka atĩ me handũ haceke tondũ arĩa marang'ethanĩra nao kana arĩa marakorwo makĩnyotera iturwa ciao mena mĩbango mabangĩte ya kũmatindĩka o wega matigĩrĩre atĩ aya magavana matuĩka magavana a one term. Yo nĩ ngathĩti ya PD mũrĩkĩte ndeto ĩno na wĩtuĩka atĩ arĩa marakorwo makĩmatindĩka mũno nĩ MPs a kuma icigo ciao, senators a kuma icigo ciao na women rep a kuma icigo ciao, na kĩrĩa atongoria aya marahũthĩra gũtindĩkĩrĩria na kũhũra wega governors aya nĩ ciĩranĩro iria o governors aya meranĩire hĩndĩ ya kambĩini cia mwaka wa 2022 na matirĩ mahingia. Macio nĩ maũndũ marĩa marahũthĩrwo wega na marahũthĩrwo nĩ atongoria acio ndakwĩra MPs o ũndũ ũmwe na senators o ũndũ ũmwe na women rep a thĩinĩ wa icigo ici kũu acio marakorwo makĩhũrwo nĩgetha magĩtigĩrĩra atĩ aya nĩ makorwo matagũcoka thĩinĩ wa iturwa cia o governor magĩtuĩka magavana a one term. Tũgĩcokereria tũmũrĩke wega marĩa mathĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ twanjĩtie na ngathĩti ĩno ya The Standard. Na rĩu mwĩroreri na mũthikĩrĩria njĩtĩkĩria ngorwo ngĩoya mweke ũyũ nĩgetha ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ gwakũrana nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ na nĩ ũrarĩ na weekend njagĩrĩru o wega. Nĩ gĩkeno gĩakwa kuona atĩ nĩ ũcokereirie nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria marĩa mohoro marĩa mandĩkĩtwo na ndemwa nene thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ nĩ gwakũrana na twĩkaga ũũ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa Friday wa kiumia. Koguo no wega ũkorwo kĩa mweke ũyũ gũkorwo ũgĩsubscribe thĩinĩ wa channel ino nigetha o muthenya o rĩrĩa tũrĩkoragwo tũkĩ-upload video ta ino nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Karibu sana, reke rĩu ningĩ tũcoke kũrĩa magathĩti-inĩ. Kameme kau kamũingĩ.
tugithathaura na tugicoka thiini wa ngatheti cia muthenya wa umuthi ngatheti ya The Standard record akuhuteria horo wegie family iria ciekwo thiini wa bururi witu wa Kenya nyingi muno ciena maithori makirira ciana ciao na mararira mena mwihoko ati ciana ciao ni igakorwo igicoka no marakorwo magikuira ati kana aingi ao ni marekuira ati ciana ciao ni kunyitwo cianyitirwo migwate makinyitwo migwate maicoka makiuragwo thutha ucio na marakorwo magikuira ati maya mothe matafanitio ni honge cia ugitiri kana ni maobitha a honge cia ugitiri Jane Gatweri ni umwe wale makoretwo mena maithori o muthenya ataraga o muthenya wona wake na watu gakora gitara kauga na manama mwana wakwa Dana Shoka ewe ni mutumia mukoro muno na atarite thiko agatara muthenya wa mbere muthenya wa kere muthenya wa gatatu riu atarite thiko 1820 thiko ici 1820 1820 ni thiko cia maithori hari mutumia uyu mukoro muno tondu murio augaga ati ni anyitirwo migwate ni maofitha a borithi mutumia uyu ndari ona mwana wake atuire oruraga magoti-ini cira gatengerania na cira wa kugeria gukorwo agicokia mwana wake na akigeria hihi gukorwo akitindikiriria thirikari ikurekeruta mwana wake kuri ya mutwarire uyu ni mwana wake uria ndakonda kuhutirana na hau mbere wetagwo Mwenda na Mwenda uyu akoretwo ari ofitha wa Kenya Air Force matuko mana hau mbere ni jeshi cia riera-ini naho ari muthathauri wa maundu ma ugitiri wa kibururi na oho etwika ati Mwenda Binjiwe ni akoretwo ena itanya kana wendi wakora kirugama giturwa kia ugavana kuri mwena wa Meru no uyu mundu gwitwo Mwenda Binjiwe akorirwo kinyitwo migwate kuri tariki 12 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2021 iyo ni miaka 5 mihituku nake mutumia uyu nyina mundu gwitwo Jane Gatweri nake tuire magoti-ini oruraga magoti-ini akigeria gutindikiriria thirikari ye korwo ikimurutira mwakane korwo ikimucokeria mwana wake ona korwo muoyo kana atari muoyo na litare muthia kuonekana Binjiwe ari thiini wa session imwe ya radio etagwo Muga FM kwa tariki 10 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2021 ni thiko 2 mbere ya koretwo kinyitwo migwate ni akorirwo akireria maundu matiganite na gwitwika ati hi maundu mamwe akorirwo akirekereria muthenya ucio ari thiini wa session ino nimo matumire acoke ninge kunyitwo thutha ucio thiko 2 thutha ucio kuri tariki 12 mweri wa gatandatũ Binjiwe ni akorirwo akinyitwo migwate na nyitirwo ku Nairobi mwena wa Roysambu ari thabari-ini yake agithiko ria mwena wa Meru kuona nyina kana gucoka kuria kwao mucii kuria mwena wa Meru na anyitirwo migwate na ndoikaine kuria acokire gutwarwo no ngari iria akoretwo akomborete anda kuinduka nayo nginya kuria mwena wa Meru yari ngari KCN 601K ni akorirwo ikionekana itetwo thutha wa korwo iforetwo wega na igatiganerio mwena wa Tatu City thiini wa county ya Kiambu thimu yake gutwika ati ahoririo o hau wona anyitwo migwate na nginya muthenya wa umuthi ndire acoka gukorwo igiakio neka ikoretwo eri thabari ndito muno ya nyina mundu gwitwo Jane Gatweri yoirwo ni maithori maingi muno akoretwo agithi igoti-ini na kuratwika ati kiumia kihituku niguo ngoro ya mutumia uyu mukuru wetagwo Jane Gatweri yakorirwo ikihehenjwo ogia fiu muthenya wa Jumatano ni gatatu ga kiumia kihituku kwa tariki 3 mweri wa gatandatũ jaji uria ukoretwo na cira uyu wa Jane Gatweri wetagwo Justice Muya ni akorirwo agiteaneria cira uyu wa kwenda thirikari ikorwo gitindikiririo erute mundu gwetwo Mwenda tondu kuratwika ati ohoro wegie uthuthuria wegie kuria Mwenda Binjiwe angikorwo ari ndungihota gukorwo githie na mbere uthuthuria na gitumine kiriku ni tondu ndari ciothe ciegie mundu gwetwo Mwenda Binjiwe imwe ni ciahoririo na ikoretwo ikihorio na ikahithwo kahinda-ini ka miaka iyo 5 kuma mwaka-ini ucio wa 2021 mweri wa gatandatũ nginya muthenya wa umuthi ndari ciake cia mundu gwetwo Binjiwe ni ikoretwo ihithetwo kana igakorwo ihoretio na ndari ciake ni ta uhoro wegie history ya mutambo wake wa thimu ni wetagwo IMEI history uhoro wegie uhuthiri wake wa thimu anakorwo kihuthira thimu wona gwathi guthuthurio gutionekaga ndeto ino ni akorirwo kihithwo kana ikorwo kihorio kahinda ka miaka 5 uhoro gie kuria anakorwo akihuthira thimu yake iria itagwo na githungu data and geo mapping inona kuratwika ati ni ndari cia korirwo ikihithwo kana igekorwo ikihorio kana igekorwo igikiherio thini wa mutambo kahinda-ini ka miaka iyo 5 gutwikaga ati mundu gwitwo Binjiwe onake akaunti ciake cia fegi ni cia thuthuravio na gitumine kiriku ati ni kwerikana kana agakorwo agicukirwo ati ni ari na uici wa kibesha ndari ciake ciegie mutambo kana ciegie ruhonge rwa NTSA rwa ngari ona cio itionekaga ni ciahithirwo kana ikiherio kana igifutwo kahinda ka miaka 5 na rĩu etwika ati cira umwegie ni urakorirwo ugeteanerio kuri muthenya wa Jumatano kiumia kihituku na rĩu nyina mundu gwitwo Jane Gatweri ena maithori arauga ati
cira oyo wake ona wakorwo na koroge okerekirira wega ari ona mwihako ati wa kwata okoro kwina kamweneni tonera korwo akiuria mutongoria wa bururi akorwo kigirira ndeto eno nigetha akorwo agitariria wega kana korwo akimuteithiriria nigetha gutaririo wega kuria mwana wake athire na akiuria mundu gutwa Jane Gatwiri arauga ati thina wa murio wakoriro kiumana na DCI wana hauga tene mundu gutwa George Kinoti hamwe na uria wari interior principal secretary mundu gutwa Karaja Kifisho undu muno uria wari interior cabinet secretary Fred Matiang'i akiuga ati aya ni mamenyete ati ni kwari na ngucanio egie kimajika kia besha kiria bijiwe akoretwo afatiro korwa kiamukira gia kumuteithia gwika campaign cia kuria mwena wa Meru tone akina itanya na wendi wa okorwo ari governor wa kuria mwena wa Meru no thutha ucio ndari onekana nginya muthenya wa umuthi. Kuringana na wakiri wa mundu gutwa Jane Gatwiri etagwo Evans Odieki arauga ati ni maikarete thi ni guthuthuria marathuthuria itua ria jaji nigetha makorwo makimenya kana makorwo magicokia cira uyu riko nigetha makorwo makiona kana makuonera mundu gutwa bijiwe kihoto giake. Na kitumulike karatathi ga gatandatu ka gatheti no The Standard herwa rwandikitwo uhoro wegie muthenya wa umuthe karatathi ga gatandatu gatheti ya The Standard riu maitho mothe muthenya wa umuthe maroreirio High Court igoti inene thiini wa bururi witu wa Kenya gitumine kiriko tondo gatagati ka deputy president wa keri wa bururi uyu Rigathi wa Gachagua na deputy president wa gatatu wa bururi uyu mundu gutwo Kithure Kindiki kuratwika ati gugituka muthenya wa umuthe umwe wao ni akorwo akenete muno umwe wao aokoro arakaire aokoro ena kirakaro kana aokoro ena kiha kia ngoro gitumine kiriko ni tondo cira okorwo gitwithanio muthenya wa umuthe itwire gukore kerekererio muthenya wa umuthe kuria High Court na ni cira-ini wakoretwo gitwaro kuria igoti-ini ni uria wari deputy president wa kere wa bururi uyu wa Kenya Gachagua ni akoretwo agithitanga uhoro wegie guikio nja gwake na kauga ati ndakorirwo agikio nja na njira iria yagireire na akiuria igoti rikorwo rigitua ati uhoro wegie guikio nja gwake kana kuhamurithio gwake gutiarumireire watho na ndeto ene gukorwo gitaririo wega muthenya wa umuthe ni majaji mundu gutwa Eric Ogola Anthony Mrima mena Fred Mugabi aya atatu ni makorwo makirekereria itua muthenya wa umuthe. Gachagua na hau mbere nakoretwo agiteneria wendi wa okorwo agicokerio giturwa kiu kia gukorwo ari deputy president arauga ati wekiria abataire ni gukorwo kana angienda gukorwo akirihwo hathara iria akoretwo agithikumo hindi iria akorirwo akihamurithio kuma wabici o ndumwe na gukorwo akinengererio benefits cia gukorwo ari ta deputy president utigite wira. Na hindiria Rigathi wa Gachagua akoragwo akihamurithio ni ma MPs kana ajumbe gwatwikaga ati gitumi kiria kinene muno makoretwo makimurikana makauga ati nigo kiratuma makorwo makigata Gachagua ni uhoro wegie ati ni akoretwo agitambia o kabira na oho gwatwika ati Gachagua ni akoretwo akiagira gitio wabici iri thondeketwo kiwatho gwatwika ati ni akoretwo akiagira gitio wabici ya jaji wetagwo Justice Esther Mairu uyu ririkane no akoretwo akiuga ati utonga wa Gachagua na hau gabere ukorwo ukihingirwo wa muigana wa ciringi milioni 200. Riu muthenya wa umuthi niguo itua rigukorwo rikirekererio na gikorwo majaji kana mawakiri na makorwo makirugamirira mundu gwitwo Gachagua ni marakorirwo makiruta wira mwega aikorwo wira wao ni ukorwo kionekana uri mwega ni makorirwo makiguithia igoti na majaji aya kana mawakiri aya ni Paul Muitwe Elisha Ongoya Odumo na Tom Masharia Faith Waigwa na John Jomo Dudley Ochiel na Victor Swanya na Willis Echesa aikorwo aya othe mawakiri ni makorirwo makiruta wira mwega riu uhoro wegie Gachagua kana cira wa Gachagua ni gutuo uria makorirwo makienda na marakorwo makienda mundu gwitwo Gachagua akorwo akirihwo benefits ciake ciothe undu mwene mushara uria angikorirwo akiamukira kuma oriria akorirwo akihamurithio mushara wake kana maundu macio mothe megie mushara na benefits magokorwo mari ma muigana wa kindu ciringi bilioni 16.5 tondu mushara wake we wiki hamwe na benefits kana marihi mangi ma o mweri hamwe na marihi ta ma airtime na mageta macio kuratweka ati mangionganirio ma kahinda kau gothe magokorwo magikinya ciringi milioni 66.4 million. Oho Gachagua ni arahoya korwo agicokerio medical cover yake undu na pension na marihi ma deputy president ohurukite wira. Paul Muite ni wakoretwo gitongoria uhoro wegie cira uyu ni akorirwo agicorera igoti Bishaya uria Gachagua akorirwo agikio nja akorirwo agicora Bishaya uria ugikora handu hena ng'ondu iracirirwo ni hiti na no akimenya cira uria ugithie wetwika ati kuringana na Muite cira uyu wa mundu gwetwo Gachagua ukorwo agikio nja wahanaga oto uria hiti cingiungana handu ikorwo igicirira ciothe ikorwo igicirira mburi kana ikorwo igicirira ng'ondu.
maundu mangi mundu gwitwo Paul Muite akoretwo akimurika na akorage gikira mahoro thiini wa cira uyu ni uhoro wigie public participation kana kuoya mawoni megie a Kenya iguru rigie kuingatwo kwa mundu gwitwo Gachagua gwetwika ati public participation kana kuoya mawoni ma a Kenya gutekorirwo gwetwarithio na mbere uria kwagiriire na gitumi ni kiriko ni tondu public participation ire yakorirwo igikwo ni atongoria kana ni ateti a kiama kia ODM na kuratwika ati hindi ya public participation kana kuoya mawoni maya ma a Kenya atongoria aya a kiama kia ODM aria metikagiria maigire thiini wa micemanio ino no andu aria mamenyaga ati makorwo makiaria na mwario o toria o marenda wetwika ati maundu megie public participation kurumirirwo kwa watho thiini wa guikio nja kwa Gachagua gutekorirwo kirumirira watho na watho na korirwo kiuno o wega maundu mangi makoretwo makiaririo thiini wa cira uyu ni uhoro wegie gitumi kia ndeto ene kora gitengerio muno tondu wakiri mundu gwetwo Muite ni ugete ati hena kahinda kaheanitwo ni katiba ya Kenya kana ni watho wa Kenya na kahinda karia kaheanitwo ni thiku 74 kahinda karia kaheanitwo ka deputy president gukorwo agicenjio kana gwethwo gwa deputy president ogi no ndeto ino hindi ya guikio nja kwa mundu gwetwo Gachagua yakorirwo ikirikio na kahinda ka mathaa 12 riu mundu gwetwo Muite hamwe na mawakiri aria angi makauga uyu ni undu tagirire ona hanini na wakauga ati mahetia ma mundu gwetwo Rigathi wa Gachagua ari deputy president matiefati gukorwo magikinya ginya kiwango gia gukorwo agitwarwo kwariririo nigetha korwo agikio nja na impeachment no agiatwarirwo kuri commission iretagwo National Cohesion and Integration Commission ya uiguithanio nigetha akorwo agicirithio ni commission ino na agikioneka ena mahetia akioerwo makinya ma kiwatho. Oho Muite ni akoretwo akimurika uhoro wegi uria wakorirwo agitwara cira uyu kuria bunge mundu gwetwo Mutuse ni akoretwo akiuga ati Rigathi wa Gachagua ni akoretwo akigwatira muigana wa ciringi bilioni 5.2 kwetukira kambuni cia 32 itarejitikirie no gwetwika ati Mutuse undu mwe na makoretwo magiketindikiriria Gachagua akorwo gikio nja mati akorirwo mena uira wa kuigana kana wa kuonania ati mundu gwetwo Gachagua ni akoretwo akiungania kana akoretwo akiguciria utonga wa ciringi bilioni 5.2 kwetukira kambuni 32 macio no mamwe tu makire thiini wa gatheti cia muthenya wa umuthi na herugana tuko tukira wana twathianga rwe thiini wa gatheti ya Daily Nation rwegi uria bunge ya Senate irakorire kiaririria a Kenya aria makorwo makiurwo ni mbeca ciao hindira makorwo magituma bia kuri wrong number no gakora ati kambuni cia utumi wa mbeca kana cia utungata wa thimu itikorwo igicoka kumateithia thutha ucio tuko tukumurika thutha wa kahinda gatari kuraya tubetigwa mohoro ma thaa imwe no tukigwa mohoro maya ma thaa imwe nyabe ngulirikania ati hari na riu muthikiriria na mwiroreri wa guku gwa kurana asante sana nundu wa gututambura na njira ya imwe kwa imwe kuma studio cia Kameme Kayuka Muingi tugakorwo tukirora mahoro maria mandikitwo na ndemwa nene ta uria tuguthomagirwo ni Uncle John wa Hianyu ariko studio cia Kameme Kayuka Muingi asante sana na riu ngoya mweke uyu ngoro gikuria ukorwo subscribe thiini wa channel ino nigetha hindi yo yothe video ta ino iri koragwo ikiumira ni uri koragwo wi wa mbere kumenyithio maria marathii na mbere thiini wa bururi uyu witu origi asante sana na riu stigarite thiko nini muno tukorwo tukigira kuria mwena wa World Cup na tugakorwo o haha niga tukorwo tuikumenyithia maria magakorwo magithie na mbere mwena ucio wa Mexico, Canada na USA. Asante sana na kwaheri kwa sasa. Reke tugacemania muthenya wa rucio mathaa o tamaya o haha guku ni gwa kurana nigetha tukorwo tuikumenyithia maria magakorwo thiini wa magatheti muthenya ucio wa rucio. Kwaheri kwa sasa.